na tumumenye makiria. Jacob, karibu sana guku kwa Inooro TV. Muthenya. Thank you. Okay, niĩ njĩtagwo Jacob Ireri, no he rĩtwa rĩmwe nyendete mũno rĩtagwo Mbao, njĩtagwo Mbao. Niĩ ndĩ deaf biũ, ndĩ deaf biũ. Jacob. Na nĩ ndĩtĩaga nĩ gũkorwo ndĩ deaf. Alright. Nĩ hikanĩtie na mũtumia wakwa onake nĩ deaf ta niĩ, na twĩna ciana igĩrĩ na cierĩ nĩ ciguaga. Ũguo nĩ kuga atĩa? Haha niho andũ aingĩ mataerewaga kana matanyitaga atĩ mũndũ mũthuri deaf kana mwanake deaf no ahike mũirĩtu deaf na magĩe ciana ciguaga. No rĩngĩ meciragia hihi rĩrĩa megũtua kuonana mbegũ ciao nacio ciĩna ũdeaf, makagĩa na misunderstanding. Tareka tumenye atĩrĩrĩ, we aciarirwo atekũigua kana agire kũigua gatagatĩ-inĩ? Niĩ ndaciarirwo ngĩiguaga wega biũ kuma mwaka mĩaka 3 hau ũguo matũ makĩhingana nĩ tondũ wa kũrwara. Ngĩrwara mũno ngĩtuĩka deaf. Kuma hau ngĩanjia kũria rĩu Ngai nĩkĩ ndatuĩka deaf, ndatuĩka ngũrani na andũ arĩa angĩ. Yeah. Alright, tareke tumenye atĩrĩrĩ, gũcenjia kuma kwaga kũigua, kuma mũndũ waiguaga nginya mũndũ ũtaraigua, acokire gũcenjia atĩa gatagatĩ-inĩ kau? Ndaciarwo ngĩiguaga, ngĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre na ciana iria ingĩ gũthaka, na ndaiguaga wega na nĩ ndaenjoyaga mũno na mũtũrĩre ũgathiĩ na mbere. No thutha-inĩ ũcio ngĩrwara, mami akĩona nĩkĩ, akoria nĩkĩ mwana wakwa arwarire ũũ, agĩciria hihi nĩ kũrogwo. Hĩndĩ ĩyo ararwara mũrimũ ũrĩkũ? Meningitis nĩyo yatũmire hingane matũ. Kuma hau ngĩtiga kũigua na gũtirĩ kĩndũ onake ingĩigua ona kĩnini. Yeah. No matũ mahingana ngĩigua ta ndorĩrwo nĩ thĩ, nĩ tondũ nĩ ndaigirigirwo rĩu nĩ ta gũtuka gwatukire, ngĩtukĩrwo tondũ gũtirĩ kĩndũ ndĩraigua ndĩ wiki. No thutha-inĩ ũcio ngĩthiĩ cukuru ya deaf. Kũu nĩkuo ndaiguire ndirĩ wiki. Kwĩna ciana ingĩ cihana ta niĩ, na hau niho ndambĩrĩirie kwĩruta rũthiomi rwa kwaria na moko. Nĩ tũingĩre haha challenges iria ciucamanagio na mũndũ ũtaraigua, especially mwana, nĩ moritũ marĩkũ macio macamanagio na mwana ũtaraigua? Okay. Niĩ ndĩ mũndũ ndatuĩkire deaf ndĩ mũnini. Challenge kana moritũ marĩa ndagereire no ta maciana iria ingĩ, na mamwe nĩ attitude, negative attitude kana kũrorwo mũndũ ethĩ. Rĩngĩ ona kuma kũrĩ aciari, community kana andũ arĩa matũrigicĩirie,
rĩngĩ magakorwo makona mwana ũyũ deaf ta atarĩ mũkinyanĩru. Rĩmwe mũciari ona no ecirie kana nĩ meciragia kũhitha ciana mĩciĩ, magacioha ta ng'ombe, matikuma mũciĩ tondũ mũciari nĩ araigua thoni nĩ mwana gũtinda akĩonanĩrĩrio, kwĩragwo mwana wake nĩ bubu, kũgĩa na mũkarĩ. Mwana ũcio agaikara mũhinyĩrĩrie mũciĩ, agaikara o ta ng'ombe ũrĩa yohagwo na mũkanda, wĩra wake no kwania. Alright, reke tumenye atĩrĩrĩ, Jacob nĩ mũndũ gũtũma tũtheke gũkũ. Reke tumenye atĩrĩrĩ, Jacob witũ, reke tumenye atĩrĩrĩ, we wĩ mũndũ wa wendi mwega, wacokire kũingĩra atĩa thĩinĩ wa gũtuĩka mũndũ wa wendi mwega wĩna challenges ya gũkorwo atĩ ndũrakorwo ũkĩigua na ndũrakorwo ũkĩaria? Okay. Niĩ ndanagerera nĩ thiĩ mũtũrĩre mũritũ mũno, no ngĩtua itua ndigakua ngoro. Nĩ ndathire cukuru ya deaf kuma class 1, 2, 3 up to class 8 na ngĩhĩtũka wega. Ngĩthiĩ high school, secondary, form 1 to form 4, na kuma hau ngĩũmbũka ngĩthiĩ America. Ngĩthoma, ngĩka BA na ngĩhĩtũka bachelor ya international development. Kuma hau ngĩka masters na ngĩhĩtũka. Na rĩu ngiuma kũu ngĩka PhD na ndĩna proof kũrĩ society. Ndĩrenda kũprufĩra kana kuonia society atĩ ciana deaf kana mũndũ o wothe wĩna wathe no eke maũndũ, gũtirĩ ũndũ atangĩka angĩkorwo no aheo mweke wa gwĩka ũndũ ũmwe merĩ matatũ ũguo. Ithuothe no tũhote gwĩka maũndũ o ta andũ arĩa maiguaga. Nĩ tondũ rĩmwe nĩ njiguaga society tera tũhinyĩrĩria, no ngaigua no hote kũ pay back kana gũcokeria kana kũ give back kũrĩ society. Kwoguo ngĩambĩrĩria gũ support hanini hanini the society. Jacob nĩ athomete na agacoka akahĩtũka na agacoka agathoma nginya gĩkĩro-inĩ kĩa igũrũ biũ mũno makĩria. Nĩ arĩ athi kũria wĩra handũ hihi? Okay, mũndũ deaf kana mũndũ ena disability nĩ ũkũmenya society kũmũhe wĩra nĩ ũndũ wĩ hinya. Nĩ tondũ wa gũkorwo mena negative attitude, kuona mũndũ ũyũ ta ethĩ. Nĩ ndanageria ona ngandĩka marũa na ngamera nĩ thomete, nganeana maratathi na ngaingĩra wabici ĩmwe, na mũrĩa ndakorire akĩnjũria, we nĩ ũthomete? Akĩmwĩra ĩĩ. No ũhote kũhũra thimũ? No ũhote kũhũra thimũ? Rĩu ngĩkĩmwĩrorera, rĩu ngĩrigwo ũyũ mũndũ rĩ, nĩ anjĩrĩria ma attitude. Tondũ rĩu ũyũ ũranjĩra ũguo rĩ, nĩ ta aranjũria quality yakwa, quality ya education ya gĩthomo gĩakwa kĩhana atĩa, gĩthomo gĩakwa kĩhana atĩa. Ageciria tondũ ndĩ deaf, ageciria na meciria makwa ti makinyanĩru biũ. Hau nĩho ndaiguire ngĩtuĩka aspired, ngĩigua rĩu nĩ ngũkĩra, nĩ ngwambĩrĩria gwĩka ũndũ. Reke twarie atĩrĩrĩ, nĩ akoretwo agĩka project cigana ũna kũrĩa mwena wa mbere, no nĩkĩ gĩacũngĩrĩria atuĩke mũndũ wa wendi mwega na akorwo agĩkĩra mĩhaka atĩ ona thengia akorwo niĩ ndiaragia nĩ ngwenda kũingĩra thĩinĩ wa ũteti, na nĩguo ũteti ũkoragwo wĩna maũndũ maingĩ njino na irumi? Politics. Reke ngwĩre
atĩ mbere ĩyo nĩ ndasapotaga community kana andũ arĩa maiguaga nĩ ngoretwo ngĩmasupport ũkũria wa matũũra nĩ ndeithĩtie andũ over 50,000 kũgerera NGO ĩrĩa ngoragwo nayo na ĩrĩa niĩ ndĩ CEO through the county director. Nĩ twendaga match the community harĩ wĩra ũrĩa tũraruta. Nĩ harĩ the deaf community na hearing community nĩ twendaga kũmarehe hamwe nigetha na hau niho tugaga tuheane back to the hearing community, tucokerie guoko andũ arĩa maiguaga, tondu ona mana tu support na ithuĩ no tuma support nigetha ona gukorwo magiturora ta andũ mena wathe ta matarĩ akinyanĩru, hihi mambĩrĩrie gucenjia meciria mao magĩe na positivity kuri andũ arĩa mataiguaga. Rĩrĩa mũrakorwo mũgicokia gwĩ community, mũrakorwo mũgĩteithia mũingĩ, nĩ moritũ marĩkũ macio mũkoragwo mũgĩcemania namo, especially we wĩta CEO, nĩ maũndũ marĩkũ macio mũkoragwo mũgĩcemania namo? Kwa mũhano tukiaria ũhoro wa Mbeere North, hena area ĩmwe nditũ na nĩyo ya understand kana kuelewa. Rĩngĩ nĩ ũgũthiĩ ndũrĩ na mũgũtabutĩri, nĩ ndĩrenda kũmenya ũrĩa andũ maroiga, ngakora ndiranyita, koguo andũ makaigua ũyũ mũndũ ũyũ deaf nĩoka kũrĩ ithuĩ, na niĩ rĩngĩ family-inĩ yakwa ndirĩ ndona mũndũ ta ũyũ. Mũndũ community ĩno ĩkaigua tarĩ tayari kũnyamũkĩra, nĩ tondũ wa kĩ ndĩ deaf, no niĩ ngaigua ndigũkua ngoro na ngamera niĩ ndiendaga kwaria mũno, nyendaga gwĩka ciĩko. Rĩrĩa ndanjĩria gwĩka ciĩko ũkona andũ aya nĩ manjia kũnguhĩrĩria. Na nĩ ndĩmeraga niĩ ndiaragia mũno, no kũmanengera kĩrĩa ndĩnakĩo na gũsupport community, gũcenjia community. Nigetha community ĩno kana andũ aya mariganĩrwo nĩ ũhoro, matige kũrora mũno disability, no mone kĩrĩa marareherwo. Kwa mũhano project yakwa ya mbere Mbeere North, nĩ ndenjire irima rĩa maĩ borehole Mbeere North. Iyo niyo project yakwa yarĩ ya mbere. Nĩ tondũ wa kĩ? Ũndũ wa mbere kũrehera andũ maĩ matheru, andũ othe makinyĩrwo nĩ maĩ matheru, magĩe na mũtũrĩre mwagĩrĩru nĩ ũndũ wa maĩ, na kũrehe community hamwe, andũ arĩa mataiguaga na arĩa maiguaga, kũmanyitithania. Na thutha ũcio hagakorwo na project ingĩ citiganĩte. Atĩrĩrĩ, na ũnjĩtĩkĩrie njũrie kĩũria gĩkĩ, we ndaiguaga na we ndarakĩaria, na nĩ twakorwo nĩ akorwo atigĩtwĩra kũrĩa athire gwetha wĩra, ndonire wĩra. Ũteithio ũyũ wothe rĩ arutaga kũ? Ũteithio ũyũ wa gũkorwo atĩ nĩ gũkorwo agĩteithia andũ a Mbeere na hihi gũkorwo agĩka maũndũ ma wendi mwega? Cokera kĩũria kĩu rĩngĩ. Ndĩroria atĩrĩrĩ, nĩ tũgũkoretwo tũkiuga hau kabere nĩ tũkũmũrĩte kana nĩ athire gwetha wĩra na akĩrwo mũthenya ũmwe nĩ agire wĩra. Ĩndĩ Jacob Ireri nĩ mũndũ ũkoretwo gwĩka maũndũ maingĩ na mega, hihi akoragwo akĩruta kũ ũteithio ũyũ wa gũkorwo agĩka maũndũ mega kũrĩ arĩ na itũũra-inĩ rĩa kwao? Arutaga kũmbia na njĩra nguhĩ. In short, it's a good question. Nĩ kĩũria kĩega. Ũmenye niĩ ndĩ Mũkenya na kuona wĩra nĩ ũndũ mũritũ, na kwĩ mathĩna maingĩ mũno, na nĩ Kenya nĩ maũndũ maritũ mekuo. No niĩ ndambĩrĩirie kũruta wĩra ndĩ Amerika,
andu makahe wira kuma America ngarutira ndi guku Kenya ngona mbeca na hau niho ndaiguirire ni ndirabatara guthie community ni kana kuri andu maybe mushara wakwa percentage kana gicunje kiganona ngoya ngatwarira community tondu ngaigua ndi kuria mbeca ici ciothe mushara wakwa wothe no gicunje kinini ni nguthie ndeithiririe andu. Twina ndagika ithatũ nigetha tukorwo tukirikiriria. Tareke njuri atiriri thukuru cia bũrũri witũ wa Kenya cia andũ arĩa mataiguaga rĩ nĩ ikinyanĩirie ikĩro we kuona we nĩ mũndũ nĩ umagarĩte no gathi kũndũ kũraya na kũraya na angĩkorwo itikinyanĩirie ikĩro rĩ nĩ mendekithia marĩkũ hihi macio ũngĩkorwo ũkĩheana? Cia Kenya guku Kenya twina rugendo ruraihu tukubatara guthie mwena wa githomo tondu githomo gia guku githi fiu deaf guku guthoma kaingi mahutagio muno kana githomo kia kwaga gukinyanira ni tondu wa arimu aingi magithomithia mathomithagia makiaragia makaria muno no ciana ni deaf niki cikuigua ni ngaigua ni turabatara gucenjia na riu parliament kwina sign language bill na ngwihoka bill ino ni gutuika watho na yatuika watho cukuru ciothe no nginya cirute sign language kana kwaria na moko tondu maundu mau mothe megutegemea kugararaniyo guguka gugutegemea na bill ino kuhituka. Yeah. Tukirikiriria ni ndenda akorwo akiuga ciugo ciake cia muthia tondu ndona mathaa maitu mathite muno makiria na uria ngikenda gukira a Kenya. Undu wa mbere nie njitagwo Bao kuma mucii nginya mbere north yothe kuma Kavengero ni kuonie nyumite ritwa ni Bao na yes nie njaragia na moko no ndi mundu wa cieko ni kuona mbere north we have twina project nyingi muno 50 project iria twambiriirie ku na muoroto wakwa ni gucenjia muturire wa andu a mbere ni turaka cioro kou andu ringi mathiaga mitito-ini gwiteithia kou kioro kinene na kinini ni turathondekera shed kuri andu aria kana kuri andu mararutira biacara magatiga kuheaniriwa magatiga kurirwo magathondeka faida makenete koguo tukirekereria so no ni ngwenda gukwira he maundu mabata ndiranyihutahutia guo no ndirenda gucenjia muturire wa andu a mbere ni ngatho mathaa maitu ni makoro magithira muthenya wa umuthi njitikiria huthire ciugo iria Simon Kibe akoragwo akihuthira maita maingi ati wathe ti kwiremwo. Jacob Ireri thiini wa gicunji gitu kia ugima wa mwiri tukumurehete nigetha tukuonie na tukorwo tugikira hinya muciari wothe wina mwana utaiguaga ati no atuike kiria angienda gutuika na hau niho gukorwo ngikira gaturumo mohoro maitu ma thaa ithatu. Ni ngatho ni gucagura Inooro TV, ni ngatho ni kunyitanira hamwe na ithuĩ. Ni ritwa riakwa ni Wakarũo wanyu tu na kimuturite na njira ya ciĩko ni Tracy Wairimo. Yana hwaĩ-inĩ mwega. Jacob no.